Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania Hwainĩ muthaka twakirikia gucemania hamwe nawe mwiroreri wakwa na ngagikorwo ndina mwihoko ati kuma twirigane ugikoretwo wi mwega maundu maku mothe magikoretwo magithie na mbere o wega na gatire mundu kuhiteirie kana hatiri kiundu gikikite gia gukurakaria kana gutuma winyite ruthe na ngikorwo ni hakionekanite tondu maundu ni maingi ngakihoka thaa ici ni uhorerete na nigetha ukihote gugikorwo ugitwarithia mahinda na mithenya yaku o wega ni ngwiraga cihanda thinacara nginya thaa imwe ugagikorwo ri wikarite thi ugagitunga wega ugagikorwo gitwarana hamwe nanie thiini wa tafarira ya humuka na gaka ni gaturu ka wonjoria tuoka haha ni twaragia maundu maingi muno makiria kwina muthenya tukuhutia uhoro wa gugikorwo tukiandandura ciringi uhoro wa kuigithia uhoro wa biacara uria andu mangigika nigetha mundu agikorwo akihingurwo na branches ingi uria ungithondeka biacara yaku yagirire economy uria ngiagirira na maundu mangi maingi na ningoragwo ndina ageni matiganite aria magikoragwo mena uhoro makiria wa gwikorwo magituhingura meciria ona wewe hau muciri ingi hena kaundu uragika ugakimenya makinya mari ungigikorwo ugikinyukia na nigetha maundu maku magirire na ngakuririkania ha ni ngwiraga guke na gabuku kana diary kana haria wandikaga maundu ma bata na nigetha tugithoma ugathoma no kandika rucio gakiririkania na rucio rungi ukaririkania ucio ungi mugikoragwo nake no gagikorwo ukirutithia ni tondu wathikiriria tu no ugikorwo ukiriganirwo na nie riakwa ndicenjetie ni Wangari wa Njenga ririkana tucemanagia wa gatatu wa kana na wa gatano ni kuga every Wednesday, Thursday and Friday ni amu muthenya wa mwambiririo na wa kere mukoragwo mwina wahu wa Kareithi na ni guku gwa Kameme TV itikira gutwarana hamwe nanie na ni nguhete kanya kana mweke wa gwikorwo ukiaraniria hamwe nanie kugerera namba ya WhatsApp ihau gicicioini kiu gia TV yaku na wakiandika ndumiriri kana kiuria kana woni ni tugukinyirwo na tukimenye hihi undu uria urakienda guikorwo ugitumenyithia na to hau tu hena andu aria makiendete nenda cia ukinyaniria makiria ugakiona he aria magithiaga mwena wa Facebook wandika Kameme TV Kenya na nyingi mwena wa YouTube ni Kameme TV hau ugatwamukira imwe kwa imwe atari tashwishi ugagikorwo kirorera tafarira yothe mahinda o mothe na ugagikorwo no gikiria rata kana andu anyu kana aria mukirutithanagia nao wira na he aria makirokaga mwena wa Twitter niguo wa X kana mwena wa Instagram na magagikorwo makiandika Kameme TV Kenya na magagikorwo magituona na ndumiriri cigakinya na njira ria yagirire miena yakwa yothe ni mihinguku andika Wangari wa Njenga kuria kwa Facebook kwa nenda ciothe nginya kwa X nitugikorwo tugicemania na ni nie mwenyewe tugikoragwo tukiaria hamwe nawe hwaini wa umuthi ndirakimenya ni murakimenya World Cup cikire muthenya wa kiumia niguo finals na ndirakimenya andu aingi ni makoragwo na timu citiganite na ngekorwo hihi ni mabururi hena timu iria urage support kana bururi uria urage support kana uria ungigikorwo ugi support mufira na njira imwe kana iri ingi na andu aria magikoragwo makiwe mifira muno ni kuri indo cietagwo jersey ni t-shirt kana nguo iria mundu agikiraga angikorwo na ni mifira ya timu citiganite Arsenal, Man U, Chelsea angikorwo ni iriku ugakimenya andu ni mehumbaga nguo cia mifira na nikio muthenya wa umuthi ndimwetheire mundu uria egugikorwo agitumenyithia uhoro ya mihumbire ya jersey na uhoro wa miariro kuria town agikoragwo haria mwena wa CBD ni egwikorwo agituhe uhoro na wa ndanduku na akiri guku studio na nigetha agikorwo hihi agituhingura mecirio na agitwire maundu macio maingi megie mifira ona wendia na kuria town thiini kogwa agikorwo ni supportaga timu ona we ndigwiciria ni wagite jersey nyandikira hau ukinjire ugisupportete timu iriku na ni iriku ngenda mahotane World Cup ya rita riri kwa ihinda riri reke tugikorwo tukigeithio ni mugeni witu atwaririe atwiretagwo atia na maundu maria tubangire hwaini wa umuthi uhoro waku ni kwega muno karibu sana gwa Kameme thank you muno na ningi ndawaranirie na mwiroreri umwire witagwo atia na urutagira ko na maundu maria tuhaririirie thank you muno wa mbere ngwambiriria na maritwa makwa njuge njitagwo James Mwangi wa Gicane na ndi mwonjoria wa mwariro kuria mwena wa CBD kana town area na hingira kuheana uhoro wa marito makwa kwa wa ndanduku ni tondu wa mundu ungi ungikorwo uri hau tondu kuri andu makiuma nenda-ini na ndaigua makiuria etagwo Mendeniki
hi nĩ tondũ wa mawĩra marĩa tũrutaga, nĩ tondũ mawĩra marĩa tũrutaga nĩ matũmaga rĩngĩ twĩtwo na indo iria tũkoragwo tũkĩendia. Wokorwo ũrendia kĩndũ ta njacĩ ũkaigua etagwo Mwangi wa njacĩ, rĩu rĩtwa rĩu rĩathondekirwo hingo tene mũno ndaingĩra wĩra wa Mwarĩro, hingo ndendagia ndawa icio cia kũraga nyenje, na nĩ thabarĩ ndaihu mũno nĩ tondũ by then ona nĩ ndirikanaga rĩmwe Mai Mamu okĩte kũnjerera kana kũnjetha, thimũ yake kahora. Unfortunately agĩthiĩ gwetha mũndũ wĩtagwo James Mwangi ndamuonire, no rĩrĩa akĩarangirie na mũndũ ũmwe akĩmũria kĩrĩa endagia, akĩmwĩra arehirwo direct nginya harĩa ndĩ. Rĩu ũngĩkora andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa mĩarĩro nĩ metanagio na indo iria mendagia, ũgagĩkora mũndũ no ũthiĩ kũmwetha na rĩtwa rĩrĩa ũkĩmũĩ na ũkĩmwage, na thĩinĩ wa rũgendo rũu ũgagĩkora wendia gĩkĩ na rĩmwe tũkĩendagia indo na season kũringana na ũrĩa kũhana. Ta rĩu twĩ season ya mũbira nĩ ũkoraga nĩ tũcenjagia indo itiganĩte. Rĩu no ũkore rĩngĩ thukuru ĩkĩhingũrwo rĩngĩ nĩ twendia indo icio ta bairũ na mabuku, maũndũ ta mau, koguo nĩ twendagia indo kũringana na season ĩrĩa ĩrĩ kuo, na cigagĩtũma rĩngĩ marĩtwa maitũ mathi macenjetie. No rĩrĩa rĩrũmaga rĩkoragwo rĩrĩ rĩrĩa rĩa mbere. Rĩrĩa wetirwo rĩa mbere rĩkoragwo rĩrũmĩte na njĩra nene mũno, tondũ ona rĩmwe nĩ njugaga nĩ ngĩendagia ngari tondũ no ndĩgĩciendagia, na ngari iria ngĩkĩendagia hihi nĩ ngari ici nini, no nĩ ũkoraga hena mũgithi hau, hena ndege hau, tũtoĩ ciothe cikorwo cirĩ ngari, nĩ tondũ ona mwana waku agĩthiĩ gũkũgũrĩra kĩndũ, agĩthiĩ kwenda ngari akwĩra ndĩrenda ũngũrĩre ngari fulani, koguo tũgakorwo nĩ twendagia indo ta icio. No kwa ihinda rĩrĩ tũrakĩendia indo iria cikonainie na mũbira nĩ tondũ nĩ mũcimu wa mũbira, na no ũkĩrĩ challenge ciaguo na no ũrĩ baida yaguo, tondũ at the end of the day nĩ ũgũkora nĩ tondũ wa mũcimu ũcio wĩku wa mũbira, ũgakora wĩra ũcio nĩ ũrahota kũruta wega, nĩ ũrahota gũkũhe kĩndũ kĩa o mũthenya. No otherwise World Cup ĩno nĩ very tricky tondũ ĩthakagwo ũtukũ, na andũ nĩ makenaga mũno rĩrĩa mekĩrĩte nguo cia mũbira. For example aikorwo nĩ Arsenal ĩrathaka thaa 11, ũgakora mũndũ wa Arsenal nĩ akenete mũno tondũ nĩ agwĩkĩra ũguo, ona okorwo rĩngĩ makĩhũrwo nĩ ũkoraga magĩkĩra jacket nĩ tondũ wa gũkĩgeria gũkĩhitha harĩa ũkiuma, tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga andũ nĩ ugĩrĩirio mũno, nĩ ũthirĩkirio mũno. Rĩu mũndũ endaga ũgathiĩ ũkona mũbira wĩkĩrĩte njacĩ, on the same note ũgakorwo rĩngĩ no kwĩhithĩire ka jacket nĩgetha in case imwe kĩhũrwo mũno wĩkĩre ka jacket kau. Rĩu ũgakora World Cup ĩno nĩ tondũ woguo ĩrathakwo ũtukũ, gũtirĩ na wonjoria ũcio ũrĩ igũrũ mũno wĩgiĩ mwĩkĩrĩre wa njacĩ, tondũ mathaa namo ma gũkũ na ma kũrĩa Amerika nĩ mathaa tofauti mũno. Mathaa ma thaa 4 ũgũkora rĩngĩ andũ angĩ marĩ nyũmba, onokorwo andũ angĩ makĩrĩ kũndũ gũtiganĩte. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ no ũkore rĩngĩ ona ndanekĩra njacĩ ĩyo, tondũ rĩngĩ agwĩkĩra nĩgetha onekane. Actually njacĩ wĩkĩraga nĩgetha ũtangathe, kana uge ni ndũ wa Manchester United, ni ndũ wa Argentina, ndũ wa timu ĩyo, nĩgetha kila mũndũ nĩ arona ũguo. Koguo rĩrĩa mũcindĩte nĩ ũkũhota kwaria wĩna hinya mũingĩ mũno, no rĩrĩa mũtacindĩte ningĩ wagĩkora thauti yaku nĩ yakĩrengũra njĩra nene mũno. Tondũ ona nĩ gũkĩrĩ timu ĩrĩa nĩ supportaga na nĩ ũgĩkoraga rĩrĩa yahũrwo ona nginya kũrĩa nĩ njiguaga kũrĩa ona hinya kũrĩa. Kwĩ mathĩna monekanaga maingĩ mũno. Ona ndirikanaga mũthenya ũmwe twarĩ final, I think ndigĩririkana nĩ mwaka ũrĩkũ, na nĩ ndĩ family, mũtumia akĩnjwĩra nĩ mwahũrwo mũno. Ndaiguaga ndĩmũmenete mũno tondũ ndonaga tarĩ we ũratũma tũhũrwo. Actually ũhoro wa mũbira nĩ funny mũno tondũ nginya mwana no ũthiĩ nginya ũrakarĩte mũno kũringana na ũrĩa rĩngĩ mwakĩhũrwo. So mũthenya ũcio rĩu ndakĩonagĩra mũbira nyũmba njikarĩte hau, na nĩ ndirikanaga yarĩ Bayern Munich versus Manchester United. He mũndũ wĩtagwo Robben agĩkĩbunga mbaũ. Mũtumia akĩigua ũndũ ũcio wamũkenia mũno, of which niĩ nani ndarakarire mũno kũndũ ndaiguaga, ona ndiraigua gĩkenio nĩwe ona hanini nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Koguo mũbira nĩ ũrĩ that rivalry, whether nĩ mũciĩ kana nĩkũ, na rĩngĩ ona twagaga nĩ twĩraga andũ onokorwo mũbira nĩ mwega mũno ndũkawĩkĩre hakiri-inĩ mũno, tondũ rĩmwe ũngĩwĩkĩra nĩguo ũkoraga nginya hena mũndũ rĩngĩ ũragerire ngero nĩ tondũ wa mũbira, tondũ expectation ciake cirarĩ igũrũ. Ta rĩu mũthenya wa ira expectation cirarĩ igũrũ mũno cia bũrũri wa Faranja gũcinda Spain. Nĩ kũrarĩ ona nĩ mũbira ũrarĩ na anxiety mũno, andũ nĩ mararĩ na tension, andũ nĩ marawaragĩrĩria, kuona andũ
makirorera mena kimako no gakora tondu ringi wakirora line-up iria iri ku ya Spain kuringana na andu aria tukionaga mubira ugakirona haria attacking ni njega ukona midfield ni njega defense ni njega so that expectation ugakora ringi he mundu ni tondu wa uguo tu agagikora ringi ni ekire undu muru muno koguo twiraga andu mundu ukoragwo weteire nginya gucindwo tondu ndigwiciria tani ndireteire France icindwo ira na tukiendia ni gukoragwo na maundu maingi muno ni ukoraga ta riu okori ngi ni uragurite jersey cia France ni ukora ni uracigurite no ndungiciendia tondu ni iracindirwo especially kuri timu cingicindwo rugano rwa jersey yayo uthirire hau no gukiri timu tukiui ni ikoragwo ndiri thina ona icinditwo andu no maguraga nguo yao ndiri problem ta riu ngirwa timu ta Argentina for example ndiri thina ona ingicindwo na ko yago cindwo muthi andu no mekugira rucio no ngendia jersey cia Argentina no ni ukoraga icon timu ta Mexico guo ni acidwo riu we jersey icio ni ukuiga ringi wandika pu wengi kana hagiuke mundu ringi ni ukuri mundu taki uhoro wa mubira we tu tondu no kugura arenda auge gaka ka hoiti urendia atia ukimura gaka ka hoiti karaumwo ukoguo riu ugaikora ringi through one way or the other no wakihota guikendia otherwise mostly timu icio cikoragwo ciri thi hanini ni ukoraga ndunahota kwendia jersey cia cio wega taru for instance ni ndagurite cia ni ndai na mwihoko muno na timu ya Croatia koguo ndagurite jersey nyingi muno cia Croatia unfortunately riu ci wira-ini na riu cikoragwo hau gaikora ringi gutire mundu renda kumihutia ino ni Croatia ni ire rahurirwo reke ndigane nayo wina ya Spain taru okone Spain ni ikugurwo muno okone timu ta England ona ihotetwo ya hotwo muthi no ikugurwo kuri timu ikiguragwo guo yes wow na ni undu mwega ona guo turakiuga ni wonaga maundu magikika na ngukihoka gutigukionekana maundu ta macio ringi timu ya kihoto kona mundu ni aumire ni aguthithirie ngari ni aguthithirie thimu ni ekire maundu gutigakorwo na maundu tutigakorwo nyingi muno attached muno tukirorera mibira na riu ni wega ukiri haha na ni wagitugwitira ni indo nyingi wanendia icio ingi watwira ni ta kwendia kwa mbere ni ndokire mwariro-ini ndokire ngiheo wira ni mundu wa kiendagia indo twanagirira tukiugaga bao actually ngikiruta wira hau ihinda ria kirira ihu muno no ngigicoka ngigitiga ngikiona andu ni mathumburwo ni nyenje muno ngikingira biacara-ini iyo ya ringi gwicieheria no ndigicieheragia ndatigania nacio ngiuga igiture muoyo dawa ya mende dawa ya mende nafanya hiyo sasa nikio uretwo Mendes okay ritwa riumire hau na riu ucio ri mwaka uriku that was back kindu either 204 205 okay igwo niguo rendagia dawa icio thank you na haha nagatia hihi actually wira ucio naguo niguo uria tiriki thiini wa mawira maria mangi mothe tondu dawa ino tu uthondekete ithondeketwo we ni gwitikia witikia ino ungiereria customer ni guthie na ni kumuteithia ni kuraga indo iria ciri gwake unfortunately ugaikora ringi ndina muteithia na njira iria yagireire agukorwo haria tondu riu okoro ringi ni handu kiri handu specific haria ukoragwo haria ukiendagiria na ni ugikora ringi ikoro mundu rathumburagwo ni indo icio ko ni ta ngunguni uguo na itinathira actually riu ugakora riu arona tari we nginya urathondekete ona kwana kona icanja mwakora ringi ona ikaumira tari bara yaumira hau na no mihoreririe ringi na ukimwira githio kigerie no ingi of which one nginya uramwira agerie ri you are not 100% sure ati ni guthie kuraga and so on na wira ucio gaiko wakiritirike muno tondu ni ndirikana he mutumia umwe na murata wakwa muthi uyu ni ndamwendeirie dawa na ikorwo ndinoraga ukoguo agiuka na akindumira andu magiuka maikinjira riu we urendeirie mukuru actually tumwitaga maitu ona kairitu gake ni njune gathikirie getagwo Njeri na maitu waikirehe thina muno ni tondu wa ukorwo dawa iria ngumwendeirie ndinoraga so ngigiuka na ngikiona tondu ndiakiuma goro hingo ya uma 10 ngiona tondu hatikiri bara nyingi no kumwira angikorwo ndinoraga kenwe ngiuthio gerie na actually ringi waikora ringi ni athina ni aruta wira no ni wira ukoragwo uritirike muno especially ucio wa kuraga nyamu icio na riu weherire hau mwaka uriku na niki ni ndarutire wira ucio ihinda ria iraihu muno ni tondu wari wira uria wari cheapest uraingira nginya mundu uria urambiriria wira uyu wa mwariro niguo wira uria muhuthu muno kuruta tondu by then riu wina ciringi ciaku 1000 2,000 we wi wira na ni uriinukaga na ngiri yaku hwaini
tondu na andu nimakoretwo magithumburitwo na indo icio biu koguo no nginya hingo ria yothe uraruta wira wa wonjoria wiyuri hau wendagiria ri ni amahitukagira ho muno no nginya ukorwo ukiyuria na njira iyo nene muno ruko guo ringi capital ya wira ucio yakiri nini koguo ni ndahotire kuruta nayo ringi hinda ria kirira ihu muno kindu ta miaka 5 uguo kana makiria nigetha njoke nyingire mawira maya mangi riu ma kawaida ma ukorwo ri guko ni ta hingo ya thimu ciokire twambirie kwendia tu notebook tondu andu ni mandikaga thimu okorwo ni mundu wa kuhe thimu hingo ta ringi wakoragwo na thimu we no ni ndire thimu by then koguo notebook cigioka na igituika nicio irendio biu riu na tukiingira riu ningi horo ucio wa notebook hau niho hararia riu kiruga ho tondu riu ri andu matiari thimu ringi hena wewe na thimu no ni na indire thimu ko kira ingika ndukihe namba yaku akiandikaga notebook-ini so tu notebook tugiuka na twendia muno adi so tugathi riu tukiendetie kuringana na kindu kiria gioka so ni ndekorire ningi ndauma ndawa-ini icio cia nyenje ngingira notebook-ini na ngiruta wira wari munene muno na wari mwega tondu ni ndirikanaga hingo niguo ingiuga ndagithondekire mbeca na wira ucio wa mwariro thaici riu wiha thaici ndirendia jasi na ringi ndikiagitio kaundu kangi ngikaga uguo no thaici specifically ndirendia jerseys icio cia mubira na riu ona ni gukora rita riri tutiate tukiri timu iria kahinda karia karakiriho ka timu ici ingi Arsenal na ugakiona uria kurakirurite tauni ona ukona andu mecihumbite hihi tatuhe uhoro wa wendia wa jersey wonete atia actually ngiamba gucoka thutha hau ha Arsenal ri ni ndiendete Arsenal o to ria ringi ora kaundu Arsenal raikwa ikienda mundu wa wadi so it happened na magicinda rigi na ni tuiguaga uru muno tondu niyo jersey ri irathi na ningi kaga tondu kila mundu hathie ku tuguraga kila mundu hathie kugira jersey iyo ndenda jersey ya Arsenal tondu magurire muno actually na magithie haria hetagwo archives magithie go celebrate ho on the same note ni ma expected ringi gucinda Champions League no makia guicinda koguo ni twetereire twendie jersey ya kiria ya PSG actually twakiendirie tondu twakiendagiria andu no riu ni andu aria maguraga matiakiria PSG riu ni tani njikire ya PSG tondu ndenda mundu uria igwe uru amenye macindirwo that's how rivalry it is on the same note taru tweteire kwambiriria ligi mweri wa kanana tumirorete na ritho rinene muno tondu turetikia ati ni tukionera mbeca hau tondu hingo oko ni mundu wa Man U na timu yao kuringa ringi no ria acinda oko ni mundu wa Man City akauga ni akwenda gwikira jersey iyo na hingo ni turetikia ni tukuruta wira wega muno ringi gukira World Cup ino irakiriho tondu nona World Cup ithakagwo tuku no riu ni gukora ringi mubira wa Man City mubira wa Arsenal urathakwo thaa 11 thaa 9 so fan ni aguka agure nigetha mathaa mau igithaka akorwo akiurura na jersey yo na andu mone uyu ni wa Arsenal uyu na mangicinda ona ndaiguaga heho ona kuiko gukiura ukoraga mundu ucio athiete na jersey ugu anyitite igoti ugu ekirite ugu hakukagira thina mungicindwo riu mungicindwo ndwenda nginya kuigua no wende gwikira wenda ugekira ka jacket no kehitha wow na hihi wendagiria ha nyendagiria hare Jackson ya Ruthuri na Munyu hare nyitanire hau niho nyendagiria ni twaheirwo cocoro ni Mheshimiwa Sakaja governor na kwa munyaka munene ngikondona hau mbere riu koguo nyendagiria hau na customer ni cigiukaga muno thu ni gwikoragwo na challenge nyingi waikora ta riu ringi ni arenda guprintirwo na riu ngikorwo ndu hari printagwo riu ni andikirwo ritwa na namba ringi goko ni tani ngwenda nyandikirwo gicare na hathutha na nyandikirwo namba na hau riu waikora kwina those challenges although with the time ona ithu no tukigura macini icio tondu tugithia tukagitwarira andu aria maikona macini icio wira ni challenge iri kwingi himwe nacio challenge iyo ngi ikoraga ni tondu wa okoni ta cocoro icio twakiheirwo ri ni wakorire gutia kuretwo gwakitwo na njira iria yagirire woko ni uhoro wigi seeds na ki taru kungiura for example rucio gutuike ni kuraura I think wira ucio ndukahingurwo koguo rimwe wetha ona ituke na muno na njigua andu makiura marenda mbura ithu na ithu tuga twendaga riua
Andũ a mĩgũnda marenda mbura. Na andũ arĩa makĩrĩ kũrĩa mĩarĩro marakenda riũa rĩakane gwakana. Mũtimakaga nĩ kũhĩa. Tũtingĩmaka nĩ kũhĩa. Actually ona rĩmwe ndĩũragia, nĩ ndĩciragia Ngai ũrĩa ikaraga tondũ okorwo nĩ tani ndakoma njĩra Mwathani rũciũ ma. Reke gũtikaure. Reke gũtikaure. Nake ũngĩ ahoire mbura. Ona rĩngĩ kĩrĩma-inĩ na nĩ ahingĩte agĩtia mbura ĩyo. Mũiganania wa mothe. Rĩu agakĩiganania akĩmenya rĩu nake reke ndĩmwarĩrie riũa na hau akĩone kĩndũ. Nĩguo. Nake araramike hanini njoke ndĩkiuria na gũkũ nake ũrake menya ũrĩa ndĩmũbanga rũciũ. Nĩma. Adisoria. He na no ũndũ mwega. Rĩu no ũgĩkorwo hihi ũgĩtũhutĩria ona rĩngĩ nĩ jazi irĩkũ ici cikĩgũragwo mũno ũkĩrora. Rĩngĩ no ũkiuge no ũtwĩre kana nĩ kũrĩ mĩthemba. Nĩ ndaiguĩte nĩ kũrĩ original, nĩ kũrĩ imitation. Hau ũngĩhutia uge atĩa? Actually jazi ikoragwo ciĩ mĩthemba 3 kana 4. Nĩ gũkora he jazi ĩthĩ biũ. Quality yayo ĩthĩ. Na ũngĩkũrũka rĩngĩ estate iria rĩngĩ itagĩthiĩte mũno nĩ mendete icio. Nĩkĩo ngwĩrire harĩa ũrenderia nĩ haramata mũno. Okay. Tondũ rĩu ũngĩkorwo ũrenderia for example harĩa Mũthurwa nja. Tondũ nĩ njũĩ andũ a Mũthurwa hau nĩ marathikĩrĩria na tũkĩaragia nao na tũgĩthiaga thoko ĩmwe. Manjĩra ithuĩ tũhotaga kwendia ĩno. Tondũ ĩyo nĩyo ĩratũma ĩrafavor andũ a Eastland. Na mbeca ciayo ti nyingĩ. Ũgagĩkora naguo ũkĩenderia ta rĩu hau ndĩrenderia Rũthuri, wendagio ya gatagatĩ-inĩ. Ũngĩthiĩ Nairobi ya rũgongo biũ, ũkwendia the original one. Koguo no nginya ũmenye customer ciaku nĩ irĩkũ nĩgetha ũhote gũciserve kũringana na kĩrĩa mangĩkorwo makĩenda. At the end of the day, ũrĩa wĩkĩrĩte ĩrĩa ya quality ya thĩ, no wĩkĩrĩte ya gatagatĩ, no ũrĩa wĩkĩrĩte ya igũrũ, othe okorwo nĩ Arsenal. No timu ĩmwe. No timu ĩmwe. Ta rĩu niĩ mwenyewe ndingĩhota kũringithania ĩno nĩ original, ĩno nĩ imitation kana nĩ ĩthĩ wa ĩrĩkũ ĩrĩa original. Rĩu mũndũ angĩmenya atĩa? Ũmenyaga na rĩrĩ, actually quality wa icio no ngĩnyita. Ta rĩu hau hakwa wĩra-inĩ ndĩrona ndĩna original na ndĩna ici ingĩ cia gatagatĩ-inĩ. Na ona customer nĩ amamenyaga. Nĩ akwĩraga ĩno nĩ ya cigana tondũ nĩ amĩũĩ. Ĩno nĩ ya cigana, nĩ akũhota ona akĩgũra ndarĩ na thĩna wa kũgũra. Actually ta rĩu andũ arĩa maingĩrĩtwo nĩ ũbani biũ, ũcio ndangĩgũra ya gatagatĩ-inĩ. It doesn't matter rauma atĩa. Nĩ egũcaria mbia icio. Ta rĩu niĩ nĩ njiganĩte thi okorwo nĩ harĩa hendagio, okorwo ndirĩ nayo, okorwo nĩyo ĩkambĩrĩria rĩu na Manchester United ĩkorwo ndigakorwo ndĩ nayo ngĩendia niĩ mwenyewe. Nĩ njiganĩte thi ndĩmĩgũre, okorwo nĩ 1,200 ĩcoke printwo na 400 na ĩkĩrwo badge okorwo nĩ ya Champions League, koguo ũkore 19 1,900. Mũndũ ũcio ũkoretwo arĩ ũbani mũno ndakoragwo na thĩna wa kũgũra. Rĩu ĩthũkagĩra rĩngĩ mũndũ ũrĩa ũkĩiguaga kwĩna Arsenal toguo gwakĩnaga celebration kau, ũgakora andũ othe nĩ maumĩra tu. Ona mũndũ ũtararĩ wa timu ĩyo rĩ, tondũ nĩ yahotana gwĩkora na jazi arũrie tu tondũ andũ nĩ mendaga gwĩtania na arĩa marakĩhotana. Tau nĩ ndona mũirĩtu ũmwe akĩnja nĩ ũndũ wa Arsenal, ngĩmwĩra ta njĩra defender ũmwe wa Arsenal. Ona ndoĩ no rĩu nĩ tondũ wa gũkorwo nĩ araiguire Arsenal nĩwe aracindire gĩkombe. Ngamũria yacindire rĩa mũico rĩ tondũ 20 years ago. Yacindire rĩa mũico rĩ ona ndoĩ but tondũ nĩ cindĩte kwa ihinda rĩu. Nĩ wa timu ĩyo. Arĩtania. Nĩguo. Ngamũria mũndũ ũrĩa ũbungĩte Arsenal bao nyingĩ no ndoĩ. Ona thaki rĩngĩ. Ndoĩ. Thank you. Reke twambe tũkinye hau Arsenal. Na nĩ tũracokereria ihinda rĩtarĩ coho mwĩroreri wakwa ngakĩhoka no ũratwarana hamwe naniĩ. Nĩ wakĩmenya maũndũ maingĩ ma biacara ici cia mĩarĩro na maũndũ mangĩ maingĩ ma mĩbira nĩ ũndũ World Cup nĩ tũrakĩona ĩkĩrĩ hakuhĩ na nĩ tũrakĩona finals nĩ mũthenya wa Kiumia. Koguo mwĩroreri wakwa thiĩ na mbere kwandĩka ndũmĩrĩri woni kana hihi angĩkorwo wĩna kĩũria kũgerera namba ya WhatsApp na nyingĩ no gĩkorwo gwĩtũcaria mwena wa Facebook Kameme TV Kenya na YouTube nĩ Kameme TV no ũtamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe. Mũnjĩtaga Wangari wa Njenga nĩ ndĩracoka. Kameme TV. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope.
Ili kuset never lose hope kama skiza tune yako, dial *811 *628#. Adwonyoba Mwago Orihaha Saturday 18th July. You better be ready. Amutura Kurehera Gomo Festivals, one like no other. Nikoria the Cedar Mall Nanyuki Dirikana. It's a weekend. I imagine Mogiri road trip na vibes Sien Nanyuki Naketonia John Bogwa John Jagi Kariuki wake Arutara 90K Washuka wa Mushedo, DJ Dibo, DJ Ricky Way na DJ Makdi Makarudhea Midhuiregeta. Kogora ticket yako hinya *826*72#. Single ticket ni 1500. Ticket na bus fare to and from Nairobi ni shilingi girida peke yake. Group of 5 6,500. Doge tukirego Nairobi way formless. Jaza basi twende Nanyuki. Powered by Mega Max Waves. Isaia 60 kamuhari kemwe ukira wikare ushagararite ni amutheri wa gugutherera ni muku wasigimana ni otwika hotheri makinya makwa maigete haraya kuhosagire rwaro-ini rwa ihiga. Oh yes, nitanyitanagira nawe mwirori wa Kameme TV o muthenya wa kiumia cikihanda wega thaa 4 cia rucine nginyagia thaa 7 cia miaraho thiini wa tabarira njeru njekira wathi na tinga mweru ya shagarara. Wewe pia rwimbo na nika kunegeria ta dose ya dawa gacoka kakuongerera. Nyitanira nani wahu wa Kareithi na niĩ DJ Asli tugishagarara. Ani gatho ni gucokereria hamwe nanie na ngagikorwo ngikena muno makeria niwe gutwarana hamwe na ithwe thini wa tabarira ya humuka gaturuka wonjoria nani wanyu wa ngari wa Njenga. Hwaini wa umuthi ni tugugikorwo twina kaundu ka mwanya ni amu ni tugugikorwo twina uhoro mwega uria ingikienda we mwiroreri witu ugikorwo ugithikiriria ni mututhikagiriria kuria gwa Kameme FM na ithaa riri ni gugikoragwo na tabarira ya humuka kuria mena ya Kameme. No hena ndumiriri tukwenda guikorwo tugigukinyiria we koguo tuguikorwo tugigwikirira guthikiriria imwe kwa imwe thini wa radio itu ya Kameme FM. Koguo no wega ugikorwo tegete gutu nigetha ndugagitigwo na thutha hari uhoro ria turenda ugikorwo ugikiriria ndagika ino. Reke tuthie kuo imwe kwa imwe. Ndarotire atia wetaga Teresia Teresia ndio wetaga Teresia na bumba woko ate no gikia maguru muno ate no kimugutha bwana ona niyo wetaga Teresia no kimugutha ndio amenya aria kurehereria ndio raithie thiete yes muthiete muno muraerekea yes and woko igathirira ha igathirira hau ona ukubangite guthie kilomita 3 ona ukigwa ona tari ukiuria thuri aingi umuria ati we no muthie woko na mutumia gwakwa kande na ngoma thie kahungu akahungu ndo
Mwenye hiko na kido muna thimu no wikaraga nginya na gukagia thimu na kei na mundu makaingira thimu-ini riu kana ciana igoka riu ha muri inyueri na muri bara na reke kilomita reke murathie ithaa rimwe kana meri icio cia Saturday ono ngiro nyingi ithiaga ithirite watuika ati ni rora ndwe kwa jana ke amaragia bia mena maundu macio riu ati ni ukuoka ndungithie muno aza no uri urio hata guka ukiuria na ndakwira kaingi na kaingi women nduri mukiuria ungimuria hau na ciana maundu maria mangi agithondekaga mucii we niwe kahakaha na guku na nakuria thiru ukiona riu hagagithu ugathukana riu ugakiugaga nie no yakwa by the ndeno yakwa ingia mininire tene tigane uyu ucio ri tigane ucio ero ngathirire tene ndambetie wega muno ndogethire mieri iri o muthenya natamaka ndatete kilo igiri I lost 2 kgs kamuria gugicoka gugithia atia arehire ng'ando ingi nie ngona nja icio ndingikorwo nacio ngiware kenda ikare tio yoragire Jesu I'm telling you. Tenera geneya cia Man Simon Kata o muthenya Jumatatu nginya Gatano thĩinĩ wa Homoka. Ore fundi, contractor, ona kana mwana nyumba gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kidani Mabati rĩu nĩ magakuhĩrĩirie makĩria na magoka gũcemania nawe ĩmwe kwa ĩmwe. Kũmenya maingĩ megiĩ mĩako na mĩthemba ĩtiganĩte ya mabati, nĩ tũkĩara hau kana gatonyo wa mbũgu. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ twagĩkorwo tũgĩcokereria na nyingĩ gakimenya wega ta wega ni wagĩkorwo ũgĩthikĩrĩria ũhoro na nĩ tabarĩra ya Hũmũka kũrĩa gwitũ gwa Kameme FM no rĩu twagĩcokereria Hũmũka ya TV-inĩ na nĩgetha tũhũmũke nawe na tũtwarane nginya cihande thaa ĩmwe tuma na mũgeni na nĩ aragĩtũmenyithia ũhoro wa biacara ya mĩarĩro kũrĩa taũni kana taũni CBD nĩ ikoragwo harĩ ũguo Ruthuri na ihinda rĩrĩa arakĩendia jazz na nĩ twakĩrĩkĩrĩria ũhoro wa timu na maũndũ marĩa mangĩ reke rĩu tũgĩcoke kiarĩrĩrie biacara tondu nĩ maũndũ maingĩ na nĩ andũ aingĩ makĩrĩ maũndũ matiganĩte at large cihana atĩa mwena wa taũni biacara ndigwĩciria nĩ njũru biacara nĩ njega ona gũtuĩka economy tiri ega ũguo no nyende kuga ũguo tondu so far nĩ ũkoraga ta rĩu andũ acio makoragwo mwarĩro-inĩ nĩo matũmaga nginya ũcio ũrendete kũgĩra indo icio twendagia agĩre cirĩ nyingĩ angĩkorwo nĩ iragũrwo no mũndũ wĩ haha kĩanda angĩaga kwendia nĩ atũmaga nginya ũcio ũngĩ age kũgũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire age gũthiĩ kũgĩra mũrigo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire ta rĩu ingĩririkana hau kabere he mũthuri warutaga biacara ya gũtwenderia indo wetagwo Maringa na akĩruta wĩra ũcio no wakoraga ũrĩa tũragũra nĩ ũratũma athiĩ nduka mũno kũgĩra indo icio na ithuĩ nĩ ũrĩa tũrendia koguo ĩkoragwo ĩhana tarĩ stairs ikoragwo ho mũndũ ũrakũgũrĩra nĩgetha nawe ũthiĩ ũgĩre nduka ĩyo nĩgetha nake ũcio athiĩ nduka-inĩ nĩgetha nake ũrĩa athiĩ agĩre indo icio kũrĩa cikiumaga so nĩ kĩndũ gĩkoragwo kĩna chain ndaihu mũno koguo mũndũ ũrĩa wa harĩa kĩanda angĩkorwo ndarendia ũrĩa kwagĩrĩire it doesn't matter kana arĩ thĩinĩ wa nduka for example no ũkore mũndũ wĩna hardware nĩ arendia makuburi nĩ arendia indo ta chain ũguo indo ta icio ũguo no ũgagĩkora akĩendia indo icio rĩ angĩkorwo itiragũrwo na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire biacara ĩthiaga ĩthũkĩte yothe nginya harĩa igũrũ yumaga harĩa thĩ hau nĩho yambagĩrĩria gũthũkĩra he mũndũ ũyũ ũragũra na nĩgetha enderio nĩ mũndũ wĩ haha thĩ ĩgĩkinya harĩa igũrũ ĩgakorwo ĩthirĩte biũ so gũgĩkorwo bũrũri ndũrahota gũkorwo andũ makĩgũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ũkoraga nginya arĩa makĩkũra igũrũ biũ onao nĩ mambĩrĩirie gũteta na rĩu nĩ tũiguaga tũigua ũhoro wa hũka nĩ tũmenyaga hau na hau hena ũhoro wĩtagwo wa kanjũ gũka na kanjũ matingĩtigana mũno no gũgĩthiĩ ũndũ magakĩona no mũthenya kũhana atĩa twagweta kanjũ ũhoro wa kanjũ thaa ici no njuge nĩ mwega so far na hihi ngĩaria hau kabere niĩ ngĩambĩrĩria wĩra ũyũ niĩ ngĩambĩrĩria wĩra ndokĩte ndĩ mũndũ ingĩta mũkĩgu ngĩũka wĩra ũyũ tondũ niĩ ndauma gĩcagi ndakĩrĩkia gĩthomo nginya harĩa ndagĩkinyire ndekĩrĩrwo
tukuaga paper bag ni maitu aha ajira tari angi maragimarire tawe ri umagara ona umagara uthio gethe indo na nuona mwanake uria auka guku mutheru muno aha koguo ndakire na kindu kiari na mwihoko munene muno tondu ndahirwo mwihoko ni maitu no ngiuka riu haha ngwenda kuga ndokire ndi mundu mukigu ni ndokire njui wira wa thirikari urutagwo thaa 2 nginya thaa 10 koguo ni ndokiraga tene ni tondu ndikiri kiguta thaa 11 ndakoragwo njigireire wira wakwa na ndaigirira wira wakwa ngakiruta wira nginya thaa 2 tigitie ndagika 10 ngahinga ngoya tu box twakwa tondu tuigagirira box by then na ngekira kawira gakwa mugongo ngacoka kuria ndaikaraga koguo waiga ukahingura thaa cigana 5 ndakohingurite 11 wi tauni ndi tauni na nyingi kuma ni hwaini riu ndi kuma hwaini igoro ndoka ndi mukigu muno ndaigire ya rucini tondu niguo wira wa thirikari uyu ukari tiguo ndakihingaga wira riu nigetha kanjo yagiuka ni rugano riu ngoko ngininite ndakunyita hwaini thaa 10 riu niguo nguka ningi ina kindu ndagika 10 nigetha njigirire ningi tondu riu ni ndetikia kanjo ni yahinga ni marikia maundu ma na ngaitareke ngwire ari hinya tondu ni tondu wori mucio ndarutaga wira ona hukaire ndakorire kui cia tene cianjuragia ni maingirite ngamera aca matingirite no ndiamenyaga ti kuingira mataingirite no hari itaikorereirwo nginya riu gwikinya ndagika ya mwico ngikorwo ngimenya hari kunyitana gwo nginya 11 ona thaa 3 cia utuku no nyitwo so ngikimenya ni kuri kanjo na kuma hau ngikiambiriria riu kumenya aiko ni kuri kanjo riu tukiruta wira wira ucio riu twaruta na andu metagwo ithugu githugu ni kibati kirugame okorwo ni haria bara ya Ronald Ngara yambiriirie nigetha kanjwe kiuma na kuu kiarati acio me hakuhi nigetha murimu kihetie wira riu acio ni twarutaga nao kwa mahinda mau no thaa ici anga wira wao ni tawaninirwo tondu ni kwagire na kaundu twaiguani na kanju na tikuiguana na kanju makiona ithu tutirithwo nao tithu niguo ma makimenya mokite kuruta wira uria magibundithitio wa gwitunyita tondu ucio niguo mabundithitio niguo na on the same note agakimenya wendo kiri kirimino agakinyita kirio kwendagia niguo anyita kiwo kwendagia riu ugagitigwo we riu ndukinyititwo no mbere yo gutia koragwo uguo niwe ukunyitwo wanyitagwo we mwene na indo ciaku na gwakiri kuru tondu na indo ciana cinirwo nginya haria muoroto but now nino njuge thaa ici gutina uru ucio munene thirikari iria cikoretwo ku cia county amwe ni tukoretwo tukiguana nao no gagikora thirikari iria ikure ingi ni yatuthikiriria na yathikiriria mateta maitu taru ngiririkana sometimes back ona utuika andu ni mami ucire kaundu kau mundu witagwo Sakaja ni aheanite mathaa ma thaa 10 na ugaithii uguo nduri mundu ugikuria no unfortunately thaa 10 yari very tricky tondu mundu kwendagia mandathi githura ino ukurehe akiri thaa 10 nehetwo kila mundu uma na nguo ciake gikomba no kurehe for example tani ndirikana higore ndagia indo cia gikomba ukwendagia indo cia gikomba warengerwo na igana for example ukewendie 200 iria citigarire agoka riu akendia igana koguo kirio kugirite gikomba giakorwo ndunaruta wira wakio so no njuge ni mamisi uciru na njirire tagiriire gwikorwo town ni yaga order na tuikiora ni wega uguo gwaituika tuikare okorwo ni cocoro na ringi uikarania na kanjo ici na njirire yagiriire na ngiari horo wa kanjo njuge by then ithuĩ tũĩ nĩ thũ citũ rĩu nĩ tũrĩanagira nĩ tũnyuanagira na nĩ mũndũ nginya okorwo twĩna maũndũ for example tondu no maũndũ no magĩkoraga andũ ũgagĩkora rĩngĩ ona ũrĩ mũcemanio-inĩ rĩngĩ okorwo nĩ kũndũ kwĩna ũthoni nĩ gũkora mũkanjũ kũu okĩte mũcemanio wa hũka tondu matuĩkire arata onao no mbere ĩyo tũtingĩaikaranirie nao nĩ monaga tũrĩ andũ ona gũtuĩka gwakĩrĩ kũru tondu rĩu rĩ nĩ wakĩigua andũ nĩ mahũrana na macuba kanjo ni yatengerio thaa ici ona ndigwiciria ni kwiriga kuiguika kindu ta kiu ni ihinda riraihu muno ihinda iraihu andu hau kabere ringi no maririkane hingo wakoraga nginya mbica cia mundu wa mwariro actually no na ritwa rihuka riumanite na rwigi hooking ni rwigi tondu ni wigirire kindu kiu kanjo yoka wo ihenya ure uthiete mahenya
riu tutitagwo huka niguo twitagwo njoria nini niguo ma kana vendors tondu ritwa riri huka ni riatumite nginya nayo kanju imenyage ya metagwo huka magirwo kunyita kindu more mama riu koguo riu twaturaga uguo tutengeranagia tukiuraga nginya hari hakinyire tukigia na handu ati no tuikare na atongoria ciothe no tuhote guikara na governor thi no tuhote guikara oko ni MCA na undu ucio wako kiri mwega nĩ ũthiaga rĩmwe na rĩmwe ũgĩkiuga kana ũgakĩigua kwĩna kĩndũ gĩtwo maandamano na mũkĩrĩ taũni ũgakĩigua mawĩra nĩ makĩrũgama kana hihi angĩ nĩ maragĩthiĩ wĩra we ũngĩaria uge atĩa ũhoro wa maandamano ingiuga oko harĩ andũ ma-affectagwo nĩ maandamano nĩ mũndũ wĩtagwo huka huka nĩ mũndũ ũraigua it is hard to mouth atĩ niĩ ndendia 500 gwakwa thiĩ ndige 300 gũthire 50 gũthiĩ na gũcoka nĩguo njoke hau ngĩrutagĩra wĩra rĩngĩ ngĩtigwo na 100 rĩmwe ũguo kana makĩria ma ũguo so mũndũ wa hard to mouth rĩ rĩrĩa aimwo mũthenya ũmwe tu wa kũruta wĩra akoragwo na thĩna mũingĩ mũno actually ona ithuĩ tũrĩ leadership-inĩ tũkoragwo na thĩna mũingĩ mũno tondũ nĩ ũkoraga tondũ kĩrĩ leadership-inĩ ya huka nĩ ũkoraga woko nĩ tahingo gũtarendio kaigua mũndũ nĩ akũhũrĩra thimũ tanjikĩria matatũ nĩ ngacokia rũciũ twacoka wĩra tondũ mbeca iria uma nacio ciuma cia mũthenya ũcio on the same note ngĩaria ũhoro wa maandamano nĩ wĩkoraga rĩu okorwo nĩ ta ithuĩ tũkĩigaga indo icio rĩu ũkĩigĩrĩra handũ ũguo itikoragwo cirĩ secure anytime okorwo nĩ ta njaca icio ndĩrendia kũngĩkorwo kwĩna maandamano tarĩu mangiumĩra ghafla nĩ mũndũ oerĩ akwenda agĩthiĩkĩrĩte agĩthiaga na mbere na kuma hau gũtirĩ mũndũ wa gũconsider tondũ okorwo nĩ biacara ĩno ndĩkĩrĩ na license na ona ĩkorwo ĩna license tondũ tuonire iria ciahũrirwo hingo wa kwĩrĩga kũhũrwo nĩ okorwo na icio bado matiakĩrorirwo na ritho rĩa tha rĩu we nĩ kuma hau wambĩrĩrie zero na o ta ũrĩa thĩna ũrĩ marũngo ona ũtonga nĩ ũrĩ marũngo rĩngĩ ũtonga wakwa nĩ kawĩra kau ndutaga rĩngĩ nyendagia marigũ tondũ tũkĩna huka makĩendagia indo ta marigũ na nĩ moka nĩ makinyangwo no ũcio nĩguo ũtonga wake kuma hau mũtumia ũcio nĩ acoka thutha kuma hau mũthuri ũcio nĩ acoka thutha so rĩrĩa kwĩna maandamano ithuĩ tũkoragwo thĩna-inĩ mũno tondũ nĩ ũkoraga at the end of the day nginya kĩrĩa ũrendia ndũrĩ na security njega na ũtarĩ na security ũgagĩkora rĩngĩ tarĩu hingo ĩno kũrarĩ na maũndũ ma sabasaba niĩ ndaugire wĩra wakwa ndũkahingũrwo na ndũrakũhingũrwo tondũ ũkĩna ũndũ mũnene tondũ ndakĩrĩ kũu rũcinĩ na ngĩkora gũtirĩ ona tuĩka wĩkũ ndagĩthiaga ndũrakũhingũrwo tondũ kwĩna thĩna wĩkuo no nĩ ũramenya kũngiumĩra gathĩna tu kanini we wĩra ũcio waku nĩ wathira na wathira at the end of the day ũgagĩkora rĩu mũndũ ũcio nĩ acoka thutha biũ atangĩona rĩngĩ akorwo rĩngĩ nĩ arĩ na kagombe athiĩ aidie gĩcagiri rĩu ũcio ona nĩ agũthiĩ na gĩcagiri egũcoka makinya thutha mũno makĩria hena mũndũ rĩngĩ ũkĩrĩ harĩa aratwĩrorera na no wende gũkĩambĩrĩria kana gũka biacara-inĩ ĩno ũngĩmwĩra nĩ kĩagĩrĩire gũgĩkorwo akĩmenya na nĩgetha ambĩrĩria na gacoke na thutha akorwo no gũtherema wa mbere mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo no wende gũkorwo nĩ akũingĩra wĩra ũyũ tũrutaga tondũ ti wĩra mũru nĩ wĩra mwega nĩ tondũ nĩ ũtũheaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na tũkĩhota kũrora bamĩrĩ citũ nĩ wĩra mũhũthũ na no mũritũ na njĩra ĩmwe kana njĩra ĩrĩa ĩngĩ no kĩndũ kĩrĩa ingĩra mũndũ o wothe ũgĩkorwo no wende gũkorwo rĩngĩ no akĩenda gũkĩruta wĩra ũcio tondũ kĩrĩ mũru tondũ noguo tũkĩrutaga no ndĩmwĩrire tu wokorwo nĩ agĩũka mwarĩro-inĩ ambe akĩmenya nĩ onokorwo no mũndũ ũmwe ũrĩa magũkorwo nĩ akũmũrora na ritho tau nĩ nyonaga njikarĩte hau ũkorwo ndareherwo mũndũ ta chairman wa huka ngerwo mũndũ ũyũ rĩ akiumĩte kũndũ fulani na ararĩ thukuru na arĩkia thukuru rĩ rĩngĩ nĩ tũrakĩremirwo nĩ kũmũtwara na hau mbere tondũ by the way hawking kwĩna andũ athomu mũno na ngwĩhoka ndiũ kana nĩ ngwĩrĩte ngakwĩra ona andũ arĩa mararũgama MCA thaa ici most candidate they are hawkers andũ athomu biũ no magakorwo opportunity yao nĩ yakorwo nĩ yaga rĩngĩ kũringana na ũrĩa bũrũri ũkĩhana na maũndũ matiganĩte so rĩu mũndũ ũcio ũngĩkorwo nĩ aroka rĩ kĩndũ kĩrĩa ingiuga nĩ atĩ no gwetha tu mũndũ ũrĩa angĩkorwo nĩwe ritho rĩake kwa ihinda rĩu kwa ihinda inini mũno nĩgetha onake akorwo anyita ũrĩa maũndũ magĩthiaga na mbere na rĩu nĩ ta biacara irĩkũ cingĩkorwo nĩ cirarĩa mũno yani biacara ĩyo nĩ ũrona mũndũ ũcio akĩendia kĩna nĩ biacara ĩrarĩa na nĩ ĩrĩkũ rĩngĩ angĩkorwo gũkĩrĩ nayo ũngĩkiuga mũndũ no ĩgagerie kaũndũ kangĩ handũ ha
kaundu fulani. Actually uko no wende kuruta biacara o yothe nginya weka na mundu ungi o wothe ri kiria batie gwika ni kumenya niki gikorwo gikigurwo ni andu othe no ikorwo gikenia mutumia ikorwo gikenia mwana na ikorwo gikenia muthuri. Ko kindu kiria urendia ni kirendeka ni mundu wothe. Taru giko kiendia mibuto ya thuri ri hata iko mutumia ringi wikeririo muthuri wake uno agiciria kimutwarire present ri by the way ni gukora no muthuri ukwenderia tu ungikora ringi urendia indo cirahusika na atumia ri atangikorwo ni muthuri weciria agurire mutumia wake ni gukora at the end of the day wira waku withi muno. That is one. Two, no nginya urore niki kirathie kwa ihinda riu. Yes. To tariu ni gukora ni urenda kwendia njasi iyo no uramiendia ihinda rira ritagiriire. Ni urenda kwendia mafurana no uramiendia January. So ndungiendia furana January riria riwa riakanite na wathi gikombo ko nikuo tugira furana ri ukora ni cio cirendio muno raithi tondu ndui riu ciendo na cimeherere mendie kindu kingi. Koguo no nginya urore twi season iriku woko ni season ya ciana gucoka thukuru ukwendi indo ta indo icio thogithi na indo icio cikoragwo cikihusika na ciana cia thukuru mafuku bairo icio indo icio uko giciendia na pension na indo icio igitiganite ni tondu ni kwa ihinda riu ungitio ciendie tamu igatagati wendie thogithi hau ciana cia githire thukuru koguo no nginya urore we season iriku na andu aria makoragwo hau wendagiria nia to taru ndungitwara njasi ya na sorry ndigakiuge uguo ringi andu magiciria andu aku ringi no makorwo magiciria ati ndamaikurukia kirathi to ni uru muno guikurukia andu kirathi ndungikorwo kiendia haria muthuru hau nja to ni andu makiendagiria hau andu metagwo arusi ndakura ndi chairman koguo ni njui andu aingi muno metagwo arusi na ajude airitu acio mendagiria hau ri kana andu acio mendagiria hau ni ukoraga at the end of the day angitwara njasi ya 500 gutire mundu ungigura ni aguikara muno nayo no angitwara ya 250 andu ni makugura ni cikugurwo cithire cikugurwo ithire no wakora tondu uko ni mundu ukwendaga kuo ka mwana ringi agikirega kanyathane kirega kuo ka Arsenal na karauma 300 sawa niguo woka gwakwa gutire ya 3 toni ona ngigurite iguru ri oguo oguo wako kugura 600 koguo agagitiga gwakwa agathia akagura na hau na kirauma akirathi kiiguru akauma na kou agoka na ukurugo koguo no nginya urore hari urenderia na andu ari urenderia na kirathi kiria kiri hau koguo niho andu magire nginya kwamba kurora muno hari uri yes tondu tariu ungiuga urendia ngobia no urenderia Kimathi Street kana Biashara Street ni ukwaga aguri muno tondu kutitha na kukia andu ni mekira ngobia riu koguo no nginya urore hari urenderia na ni amaragera na season okay thank you mathaa maitu no maragithie hihi ugicuthiriria mundu agire gukorwo aki maintain customers atia tondu ringi hena customers mangigikorwo ni megucoka na hena customer magigikuona maririkane makeherera magathi handu hangi wabere kiria kingituma maintain customer ni discipline tondu customer rimwe tugaga ni thumbura nirio rito ria tukihuthagira ito muno ni akuririe akuria ino redia tia njasi wakimwira mbeca akirora uguo akuria wina ya Bayern Munich to ndani amiaga hau riu waikora mundu ucio ringi ni aguthumbura meciria muno riu kindu kiria kingiguteithia muno ukiruta wira wa mwariro nigetha hote ku maintain customer ni discipline one discipline ya kanua nigetha ukorwo mundu ucio kuragira ni ndaina thina wa guoka nginya rucio it doesn't matter ka ndauma na mbeca icio hingu eno to ringi ni aronete nguo gukwiraga irendio 300 na hau muthurwa nawe urendia 800 no ndoi difference tukariga no ndoi difference niguo oyo othe ona taru ogua mutumia njira ni ndirerirwo njuke ngure ya Arsenal ni mwanake wakwa ndirerirwo njuke ngure ya Barcelona ndoi undungi oka kugira ya Barcelona quality wise hakuna kitu anajua kama hiyo ndoi koguo ukagure nguo akuguraga erwa tiriri akigura haria muthurwa ni 300 acoke cirie tondu ndana kigura ri ni agiciona hari niiri niguo ndimwire era uma 700 nuona ni akunjuria riu we na njasi no ngwendagirio 250 kaire anyite mutumia ucio recia ni akunyita amenye ukikamuiguithia ni uguikara
koguo nigetha mu maintain ri no nginya uko na discipline. Okay. That one is for sure, no nginya uko na discipline. Wow. 2 ni wega rimwe ringi ni advise gandu riwe ko ni mundu wa ngurira njaciri ndimwiraga ona ungihe namba ringi uko ni urenda njaciri ringi ona ya gorogoro gukira uguo ri no ngurehere so muka exchange contact. Okay. Now the same note wako tauni ni ngoraga thiini wa thimu yakwa ina andu makiria mathi ngiri hau kana ngiri mwe na kindu so ni ndekira bice yo haria status ini andu aria mona ni monaga to ndirikana rimwe ndekirire imwe ngikora mundu wetagwo Waciuri murata wakwa ni anjira iyo kai wina iyo agiuka kugura tondu ni akora atiriri ni amiona haria koguo no nginya we advertise we mwenyewe. Wow. Tondu ringi ni ukuremwo guthie ku advertise kuria ukiagirire niguo koguo we advertise ukono WhatsApp social media ni tondu ru andu aria nini meri ku. Thank you. Yeah. Hihi ciugo cia muthia iria ungigikorwo wina cio ndumiriri iria ungienda gukiariria mwiroreri witu umutige no horo rikanage ni aiguite uhoro muna muthenya fulani na nyingi ringi no ugikorwo gitumitwo ngeithi kana andu ungienda kugeithia ni ugikorwo na kanya ungikenda andu makuone no ugikorwo wina kanya kega. Before ngeithanitie ni ngwenda kuga gutiri undu munini ungiambiririo na maundu maria mothe mekagwo manene mambagiriria handu koguo no nyende kwira muthikiriria wakwa kana muthikiriria urathikiriria thaa ici ati undu uria urenda gwika no nginya uko ni urambiriria handu na ndukeire na ndukemene tondu taru iko ni wira ucio wa mwariro rimwe ni ukoragwo tari mwega taru ni njuga athoni akwa mangiuka makore ngiraritegerio rikanju ndoero haha iguru nyititwo guo ni makurigu ndu matiwikaga wira uria ndutaga ni makurigu atiriri mundu kari kuyayaga tondu anyititwo guo koguo no nginya weherie thoni thiini waku to ringi ni uragithomete aiko ringi urathomete uri ona uri engineer na ringi wira ni uragire ri ucokete uka ningi unyititwo ikitio kirori-ini gia kanju ri ko kindu kiria gwika no nginya wambe wimene wirege we mwenyewe witikire situation yako ihana uu na iko ihana uu ri no nginya nyambiririe handu na ngiambiririe hau ringi in the process to ni nyonete andu mokite huka-ini no wakora maisha mao ni macenjia makauma huka-ini tondu matiokite maria kigu mokite maria athomu makauma hau mwariro-ini magathii kinya riu ringi so kire ngiuga ni atiriri ndukende guikara mucii gutiramakania kuri uri tondu nginya ukirutire town area ona iko wi kuria Githurai wathii Githurai no ukuigiria tuindo twaku na no ukwendia wathii kuria kungi no ukuruta wira waku na no guthii na mbere so wambiririe handu from there on you'll go far kana guthii kuraihu. Undu ucio ngiuga ni atiriri no nyende hihi gukiariria thirikari ya kanju ito niyo ikiroraga huka na ngira kumiariria njuge wa mbere ni ngatho tondu twanagikara nao na twaikara thi na tugeka maundu maingi no wakora ringi taru ni njiriga guthii hau general store kuria indo cia huka itwaragwo ngikora he mutumia uraririra hau tondu mwariro-ini wake ni wagwikirite cabi Okay. Na ari na kana. Na ithaa ni rikinyire ria thaa imwe gutingihingurwo. No ni tondu kuri ona andu mena umundu mari kanju-ini. Na ngwenda kwariria acio mena umundu muno acio me kanju-ini. Ndathie u akinjuria chairman ni kiki kimwira riu ri he mutumia wi haha. Kuhana 1 2 3 tondu service yake ciri mwariro-ini wake. Acio ni ahingurire na kira mutumia ucio. Mutumia ucio athie akiruta indo ciake. Na ngona undu ucio kiri mwega. Koguo no njigwe mamintinire hau. Na mamintire wendo ucio gatagati kao na huka. Ngenda kugeithia ni kugeithia andu hau Ruthuri. Niguo. Jackson ya Ruthuri. Na Munyu ni andu abata muno tondu ni turutithanagia wira nao na tugakorwo ni turakiheana stage na maundu magitiganite. Na haria muthurwa hau nja. Hau niho ndambiirie kwendia dawa ya mende. Ni njugaga hau niho mucie wakwa. Koguo ngeithia andu aria me hau, andu ta Mucoki, andu ta Ciro na Amaringa. Na ngeithie muthigari umwe wa kanju witagwo Waciuri umite huka-ini. Okay. Na riu ni muthigari wa kanju. Na njuge ni mundu wa bata muno tondu ni tuikara tukakiaraniria nake na ni oi mathina maria tukoretwo tuikigerera. Niguo. Thank you muno. Thank you muno makiria na wagithi umageithie othe. Wele mageithie ni Wangari wa Njenga kuma guku gwa Kameme. Ni ngatho muno makiria mwiroreri wakwa ni gutwarana hamwe na ithu ithaa rimwe riega. Ndirakiona riu mohoro ni mo turagikorwo tukihariria gwikorwo tukiamukira tukimenya uria gwagitinda. Mugie na hwaini muthaka Ngai enda tucemanie hwaini wa rucio o guku thiini wa tabarira ya humuka gaturuka wonjoria hwaini muthaka. Kameme TV, muthegi wa ruriri.
kweragwo mũndũ ũmwe ndangĩtwo mbarĩ ya ng'ania. Hihi nĩ kũrĩ endwa anyu mũtoĩ kũrĩa mathire na mũtũra mũmethaga mũkarigwo mũkũrutia ndũkamake. No bamĩrĩ ĩtete endwa ao nĩ ciugo irĩ ruo na ironda cia ngoro iria itahonaga. Rĩrĩa wonaga andũ gũkũ mokĩte kwa njanjo makĩetha endwa ao, rĩngĩ kũrĩ andũ matangĩhota ku understand ruo rũrĩa makoragwo makĩgerera, rũkoragwo rwĩ ruo rũtangĩhota gũtarĩrĩka. Nĩ mwarĩgo Eunice na no nyende tũcokanwo nawe o harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie, tũtirĩ na ũru na inyuĩ. Njanjo ya mũtũrĩre Rĩkĩo kinya ndatuĩtua gũka kũmwetha gũkũ gwa Kameme. Kerũ Wanjiri ũrenda andũ anyu. Rĩu mũtumia ũyũ rĩ ndĩrenda ũmũhanga nĩ cũcũ wanyu. Cio nĩ cũcũ wanyu. Nyitanĩra na niĩ ndagĩtarĩ wa njanjo mũthenya wa Saturday kuma thinacara cia rũcinĩ nginya thenya cia rũcinĩ thĩinĩ wa Kameme FM na Kameme TV thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo. Hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ umemerekia wa Kameme TV, twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Kuma Kirinyaga, Kiribiruiru, Kiajahi, Mũtambũrũko wa Nyandarua, ũrerorera Kameme TV. Tariki 15 ni